Mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Jesu witũ anenehe, Jesu witũ amwende. Ũmũthĩ ndĩ mwega, ndĩ mũrathime, ndĩna mũthuri wakwa haha na ndĩrenda tũcare kiugo kiega kia Ngai kĩrĩa kĩrauma ibuku rĩa Efeso 5 kuma kamũhari ga 15 nginya 17. Nakĩo gĩkaiga atĩa? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩmenyagĩrĩrei wega ũrĩa mũrĩtũũraga, mũtigatũũrage ta andũ matarĩ ogĩ, no tũũragai ta andũ ogĩ, mũkĩhũthagĩra mweke o wothe mũrĩ naguo, tondũ matukũ maya nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Mwathani agocwo. Nĩ kiugo kĩega, kiugo kĩratũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo kĩna hinya. Ndĩrenda ũmũthĩ twarie maũndũ mega, maũndũ ma kĩhiko kana maũndũ ma family. Ndũkiuge kaũndũ. Akumio Jesu Kristo. Amen. Kiugo kĩa muoyo. Gĩtagwo mũtungatĩri Jeff, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna thayũ. Kristo Ngai nĩ athamakĩte ngoro-inĩ citũ. Amen. Twĩ handũ ka holiday gwĩciria nĩ tũkĩte na family nĩ ũndũ wa kũgĩa na mahinda ma family. Ngwĩciria mũngĩrora kũrĩa mũrona rĩu nĩ iria. Ĩyo nĩ very beautiful coastline. Nĩ mũrona ũguo. Kamera ĩyo yothe nĩ mũrona ĩrĩa nĩ hamba ngwĩciria ĩ kũu. Kana nĩ mũmĩonete. So rĩu twĩ handũ tũkĩte kũhurũka thikũ cigana ũna. Na nĩ very important andũ ta family kũgĩa na mahinda mega ma family. Kiugo kĩu mwaigua twathomeirwo thĩinĩ wa Efeso 5 hau kuma kamũhari ga 15 nĩ kiugo very important. Mahinda ma family nĩ critical, tondũ mahinda marĩa Ngai arombire thĩ nĩ aronire ti wega gũkorwo gũtarĩ na andũ, na aromba Adamu na aracoka aromba Hawa na aramera maciarane, na mangĩciarana family nĩ yakĩnenehire. Koguo no mũhaka tũgĩage na mahinda mega ma family. Na Bibilia atwĩra tũikarage ta andũ ogĩ. Mũndũ mũgĩ rĩ nĩ mũndũ ũra understand atĩ ena mũtumia. Mũndũ mũgĩ nĩ mũndũ ũra understand atĩ ena mũthuri. Mũndũ mũgĩ nĩ mũndũ ũra understand atĩ ena ciana, ena family. Koguo nĩ critical kũgĩa na kanya ga gũtaũrania maũndũ na mahinda ma wĩra, ma biacara, na mahinda ma family. Na nĩ kũrĩ andũ mathiaga makehĩngĩca ũgakora mũndũ ũcio ndaraiga mahinda ma family kana ndaramatia ma nani. Agakoragwo akumĩtie wĩra. Mũndũ ũcio ndonekanaga, mũthuri wake ndamuonaga, mũtumia wake ndamuonaga, ciana itimuonaga tondũ atũraga wĩra, atũraga biacara. Ndoka gũkwĩra nĩ ũrahĩtia, tondũ nĩ Ngai ũheanĩte mahinda macio, na Ngai mahinda nĩ ma Ngai. No ngĩenda family yaku igacĩre na ikinyanĩre na mũkorwo nĩ mũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no mũhaka ũngĩgĩa na mahinda na family. It is very important. Amen. Rĩu rĩ ona kiugo nĩ kĩiga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma evil kana mahinda matarĩ mega, mahinda mena confusion mũno, mahinda andũ mararigwo kwĩna family ciĩkuo, nĩ gũtũraga athuri ega, nĩ gũtũraga atumia ega, nĩ gũtũraga ciana ciega. Nĩ mahinda mekuo ma evil, mahinda andũ mararigwo ihiko, nĩ kũrĩ ihiko njega, nĩ kũrĩ marriage njega, nĩ kũrĩ family njega. Ndoka kũmũmĩrĩria na kũmwĩra atĩrĩ nĩ kũrĩ family njega, nĩ kũrĩ kĩhiko kĩega, nĩ kũrĩ marriage njega, nĩ kũrĩ ciana njega, na nĩ kũrĩ family njega. Amen. Ndĩraiguire handũ andũ makiuga atĩrĩrĩ marriage nĩ scam. Nĩ tũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa social media, tondũ nĩ tũrehagĩra maũndũ ma awareness, tũkamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ. Rĩngĩ nĩ tuonaga ihiko cia andũ tũĩ kana andũ me ngumo cigĩthũka. Reke nyambe nganje yo. Marriage is never and not a scam. Amen. Marriage is an institution that is honorable. Amen. And ya ordainirwo nĩ Ngai. Ngai we mwenyewe niwe wambĩrĩirie marriage. And Christ himself attended the first marriage in Cana of Galilee. Na gũtirĩ handũ tũtoigua atĩ marriage ĩyo atendire atĩ mũtumia ũcio nĩ ateirwo nĩ mũthuri, kana ciana icio nĩ cianyuire nĩ ciahũire. Twerirwo gũtirĩ handũ Bibilia tũrĩte atĩ marriage ndĩathire wega. As a matter of fact, ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kũu hĩndĩ ĩyo Jesũ athire, ona rĩrĩa ndibei yathirire,
Jesu nĩ arehire ndibei ĩngĩ yarĩ njega gũkĩra yarĩ kuo mbere. Things became better. Koguo marriage is not a scam. Kĩhiko ti scam. Kĩhiko rĩ nĩ wĩra. Amen. Kĩhiko nĩ wĩra. Rekei ndĩmwĩre nĩ kwenda ndĩmuonie kĩhiko nĩ wĩra. Andũ mathakaga na kĩhiko tondũ andũ makĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩ makoragwo magĩciria main ũhoro wĩgiĩ ngomanio. No kĩhiko to ngomanio. Kĩhiko nĩ wĩra. No ũngĩenda kũmenya kĩhiko nĩ wĩra rĩ ona gũ kiss mũndũ nĩ wĩra. Watch this. Baby, able to kiss. Listen. Nĩ ndona niĩ ndaforcwo niĩ ndehe mwĩrĩ wakwa kũrĩ we nake arehe mwĩrĩ wake kũrĩ niĩ nĩgetha tũke tu kiss. Sasa si ni kazi. Hawezi kukiss mtu kwa hewa. Ni lazima ufanye kitu. Na nĩgetha ona kiss mũndũ aigue nĩ akena rĩ no mũhaka ũgĩthambe nginya kanua, ũgĩkorwo ndũranunga kanua, ũgĩkorwo wĩ mũtheru. Gũtirĩ kĩhiko gĩtarĩ wĩra. Kĩhiko ti scam. Kĩhiko nĩ wĩra. Kĩhiko nĩ gũthakario. Kĩhiko nĩ kũhoerwo. Kĩhiko nĩ kũrutĩrwo wĩra gĩgathakara. Andũ arĩa maugaga nĩ scam nĩ tondũ hena maũndũ matahingire wega kĩhiko-inĩ. Mũndũ ũcio akĩhana kana nĩ aturwo kana nĩ arakario nĩ mũndũ mũno nĩ agerera rũu rũritũ mũno na rĩu akĩona rĩu rĩ niĩ ndirĩ bata hatirĩ ũndũ ũngĩtũma njuge kĩhiko nĩ kĩega. Kĩhiko nĩ scam tondũ mũndũ ũcio maũndũ marĩa agereria. No njugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ side ithatũ cia coin. Andũ maugaga igĩrĩ no nĩ kũrĩ ithatũ. Na ithatũ nĩcio ici. Ta rĩu tũngĩhĩtania na Waithĩra wa kiugo kĩa muoyo. Hena gĩtũmi kĩrĩa angiuga gĩatũma tũhĩtanie. Niĩ na niĩ hena gĩtũmi kĩrĩa angiuga gĩatũma tũhĩtanie. No between niĩ nake rĩ hena ma ĩrĩa ĩho yatũma tũhĩtanie. That's a third part of the coin. Her side, my side and the truth. Rĩu truth ĩyo nĩyo bikĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ and the truth shall set us free. Wona twamenya truth it makes us free and then eventually we are set free. Sorry no nginya ndĩna ciana ndĩrarora no nginya ndore harĩa arĩ. Nĩguo. Nĩ harĩa. Why check? Check. We must know where you are. Yeah, you have to be near mommy. Yeah, you have to be near mommy. Mwathani agoco ũguo nĩguo ũcio no wĩra ũngĩ. How tũtikũ-edit nĩgetha mũmenye nĩ atĩa tũrogo. Twamba kũrũgamia video ĩno tondũ nĩgetha twethe mwana ũcio kũrĩa arĩ. Kĩu nĩkĩo kĩhiko nĩ wĩra. Ngai amũhe ciana no mũhaka mũkorwo na mahinda nao. Ta reke twarie ũhoro wa family time. Family time ni very important. Na nĩ ta weno twĩnayo na ta rĩu gũthiĩ tũkĩte ka holiday. Ciana ici ciĩ holiday gũkũ ciĩna the longest holiday in the year ĩkoragwo ya August na ĩkoragwo ya almost 8 weeks. Rĩu kwoguo nĩ tũgĩbangĩte kwĩna maũndũ marĩa magĩkĩte na mahinda maya nĩ tuonete nĩ wega tambe tũke handũ nĩgetha tũhore tũkĩrĩ na gũkũ gĩcũa-inĩ. Kwoguo ĩno nĩ family time tũkoretwo twĩnayo. Na me harĩa nĩ gũthaka marathaka na angĩ makĩrĩ haha twakiuga twĩkĩga video kana nĩgetha tũmũ encourage. Yes, mahinda ma family nĩ very important. Mũthuri we tiga kwenda kũruta wĩra mũno, mũtumia we tiga kwenda kũruta wĩra mũno, tiga kwenda kũruta biacara mũno, ona cukuru tiga gũkoragwo cukuru every time ũtũrage cukuru mĩaka na mĩaka na ciana nĩ nini. Koragwo na mahinda ma gũ-spend na ciana. Mahinda ma gũ-spend na ciana nĩ very important. Reke ngũrie okay, niĩ kũrĩa tũkĩ kana kũrĩa thaa ici tũikaraga rĩ nĩ tũramenya tũtirĩ kũrĩ andũ amwe mangĩkorwo ta rĩu kũrĩa nyumĩte Kenya matikoragwo na kahinda na ciana ciao. Wanyita metĩkagĩria rĩngĩ house nanny akorwo nĩwe ũroraga mwana ũcio homework kila kĩndũ na kĩ gĩothe akorwo nĩwe ũrarora mwana, akorwo nĩwe ũrarugĩra mũthuri, akorwo nĩwe ũrekĩra maũndũ. No niĩ kũrĩa ndĩrĩ no ndĩraruta wĩra na no niĩ reke njuge nĩ ta niĩ reke njuge kila kitu ni mimi. Na ũndũ ũcio ndiguaga nogete. Wanyita ndiguaga nogete tondũ nĩ njũĩ maũndũ macio mothe. Wĩra nĩ wakwa, mũthuri nĩ wakwa, ciana nĩ ciakwa,
maundu mothe ni makwa na nyumba ni yakwa koguo ri ugakora he andu taru Kenya kuri andu matamenyaga mwana wao kiria ariaga kiria anyuaga tondu mena muiritu kimateithia wira ni hagirirwo gukorwo uguo we wite mutumia kana muthuri no hagirirwo gukorwo ati ni mahena mundu uraguteithia na ni mwega regardless ya kana wina mbeca kana nduri tondu andu aria magikoragwo na house managers kana nannies ni andu aria mena mbeca and it is very good na it's okay regardless wina muiritu wawire kana ona mwanake wawire tondu thikũ ici niguo kiri na nginya na men marutaga wira ucio wa nyumba ni fundamental we wita muthuri kana we wita mutumia go spend time na mwana na ciana ciaku tondu muiritu wawire ndangi substitute mami wao mwanake wawire ndangi substitute baba gutiri hindi house managers magi substitute ciari tondu you are the parent of that child therefore ni fundamental you make sure that ona korwo kwina muiritu wa wira kwina mawira maria agirire gwika no mathaa ma family you must spend that time with the children na hau niho thiaga ugakoragia ciana cikiuga atiriri ni I don't know my dad tondu I know my auntie I know my nanny who raised me tondu mundu uyu ri aturaga wira mbeca tutiagaga kuria sausage tutiagaga kuria migate tutiagaga cukuru mbeca tutiagaga gutwarwo na ngari cukuru no ni mundu ucio ndimuwi tondu nie na ndi ndamuona ndari athie mucemanio wakwa wa cukuru ndari oka kiwanja kuona ngengera ndari oka mucemanio wa aciari I have never seen my dad come to school I have never seen my mom come to my to visit me on Parents Day tondu ni tata wanyu ukaga ni muiritu wa wira turawikaga uguo riu koguo menyera quality time na ciana ciaku citikanoke ciambirie kuga itikui cikui ku provide bia no itikui itire relationship nawe and that is what is fundamental that is what is paramount koguo please wita mami kana baba hakikisha you have what we call quality time with your children so that they can know you na we niwe umaciarite so please do not just sire children alafu umatiganirie marerwo ni maidi kana umatige marerwo ni mami wao wewe baba wao riu nduonekanaga we wonekanaga ku na wa makuona ku makamaka to ni ukire kehitha rungu makai yes ni okire so please make sure you have enough time for your children athuri no nginya mukorwo quality time na ithu riu ri haha ona hau tofauti ona hakinya ni ha ngomanio ri athuri no muhaka muhakikishe mutire mawira too much ndugakorwo riu urutaga biashara uthia Kongo mieri 3 ugoka gaikara na mutumia waku thiku 3 riu ri mutumia waku ndakuhikirie ikarage gwaku arutage wira ku gwaku akuhikirie wamuhikirie aikarage gwaku aguciarire ciana aguthondekere muturire tondu we ngingo yaku na agukenagie no nawe umukenagie riu ugikorwo wewe waguthiaga hindi ciothe uturaga na ku uguo mutukoragwo na quality time na mutumia waku wira-ini no nginya mukaheo holiday so koguo ringi no choose we ni urenda gukorwo wi wira-ini hindi ukoya overtime nigetha uthukume mbia koguo kindu kiria ukumitie ni mbeca ukira family no atumia ni mekwenda kwendwo na ni mekwenda kuigua ni marakenio na ngomanio ni very important nigetha mutumia akaigua nake ni akena na ni ahikire na ni mutumia wa mundu otherwise riu hau ni hora igua micii ni thire yahangagacana wakoraga riu mwanake wa makarari niwo wacokire mwena uyu ungi niwo guteithagia mwena uyu ungi tondu andu gikoragwo kuo riu ni wanyita na riu macio ni mahitia ona ni mahitia kureka mutumia akorwo ni akinyite handu ta hau akorwo ati riu onake ni ambitie kuona mwanake wa makara ni available tondu muthuri agituraga Kongo turaga Zanzibar uturaga Tanzania ukienja Tanzanite ni wathire majuu ndamenya kwena maundu maingi mangituma mundu akorwo ti available riu akinya story ta oigwa ndagweta hu ya majuu kuri maundu metagwo maratathi na no uthie ku uremwo kuma but riu ukiingira kihiko-ini ni wagire gukorwo kimenya maundu macio mothe na to athuri tu ona atumia uguo ukagaga excuses nyingi cia gutinda ukiuga we munogu nduri wona ndwara ici nduri rathondekithia ndwara we menya mwiri waku ti waku ni wa muthuri waku na mwiri wa muthuri waku ni waku koguo we menyaga muthuri waku ni waku kumutekera kia na haha ngio ni kumutekera kia ni ha ngomanio
tondu atumia aingĩ thikũ ici nĩmarathi maũndũ akona rĩu nĩekũhe mũthuri condition nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngomanio. Ndwara, njuĩrĩ, thiĩ ndarĩa mũcere, gũkũ gũtirĩ na mĩkorogo, a lot of rubbish. Reke ngwĩre mũtumia ngatha we, hakikicaga hĩndĩ ciothe mũthuri waku ndakaima gwaku rũcinĩ agĩthiĩ wĩra mũnyotu. Tekera mũthuri waku care mwena ũcio. Hakikica mũthuri waku nĩ mũnyotoku mwena ũcio na ndegũthiĩ na kũu barabara-inĩ kana wĩra-inĩ ambĩrĩrie kuona tũskati na tũting'ũ tũngĩ, ambĩrĩrie kwĩrirĩria tondũ nĩ anyotirio gwake mũciĩ. Take care of that nĩgetha ona angĩthiĩ na kũu ũguo ona gũtirĩ ũndũ arakena tondũ nĩ ũninire maũndũ macio hamwe ndarĩ nayo tondũ nĩ ũmĩninire. Yes. Do it for me. Yes. Rĩu nĩ very important. Go check him. Go check him, he's there. Go check him, he's there. He's hiding. Go check him, he must be in there. Rĩu rĩ, we wĩ ta mũtumia ũiga na ũmenyage ona akorwo rĩmwe nĩ ũraigua ta nĩ ũnogire na na ndũragũrĩrwo TV ta yakwa nyina wa Njeri tondũ mena 55 na kwanyu mwĩna 20. Rĩu werage mũthuri rĩu we niĩ ndũngĩhutia nona kwa nyina wa John ũrĩa mena TV ya 55 ũracoka gũkũnjĩra ũhutie we mũciĩ ndwakagwo ta wa wakinĩ akai wanyu marriage nĩ yanyu ti ya kwa nyina wa John. Mwĩakĩrei mũciĩ na mwakĩrwo nĩ Ngai. Mũciĩ ndwĩkagwo comparison tondũ ũcio wao nĩ Ngai ũmahete na inyuĩ mwĩna wanyu. Ona ngwendaga kuongerera njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndehaga video mũno, nĩ ndehaga ta ndagĩka 10 cia kwĩrĩra andũ hope kana kwĩra andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwaka ũyũ ndũnaima maumithio marĩa ũra expectaga rĩ, mwaka ũyũ ũngĩ Ngai nĩ agoka. Ndaiga ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ ihiko ciĩkuo cirathũka nĩ ũndũ wa gũkorwo atumia magakaigua me disappointed. Tutirarega gũtuĩka disappointed tondũ nĩma mũtũrĩre nĩ mũtũrĩre wĩho na no gũkorwo kũhana ũguo. Mũthuri no ũkorwo kawĩra karĩa enako ti kega gatirakũiganĩra, aragũtigĩra igana tu nĩwanyita na aragũtigĩra ona kana agoka na ndarĩ na mbeca nĩwanyita. Njũkaga kwĩrĩra andũ hope, kũmera atĩ rũciũ nĩ rũgakĩa gwĩ tofauti. Rũciũ nĩ rũgakĩa, tiga kũmena mũthuri ũcio tondũ nĩ ekũneire ciringi 50 tu ũthiĩ nĩgetha na nĩma nĩwamenya 50 itingĩigana ona igana itingĩigana, no icio nĩcio enacio kana ngiri itingĩigana. No rĩu rĩ ona ngiri 20 no ciage kũigana tondũ kũra depend nĩ kĩ ũreka na nĩ atĩa ũreciria yaku ĩhana atĩa mĩonere na ũrĩa mũhũthagĩra indo. No ũrĩa gũkĩire ũmũthĩ rĩ tiguo gũgakĩa rũciũ. Nĩguo ndĩrenda kũmĩrĩria kũmera atĩrĩrĩ, kĩhiko ikara hau kĩhiko-inĩ kĩu. Angĩkorwo mũthuri waku ndakũhũraga, angĩkorwo mũthuri waku nĩ akũheaga wendo mwega, nĩ raki mwĩnayo, niĩ nĩ nyũmagĩrĩria andũ. Hena ga video ũngĩthiĩ wone video-inĩ yakwa, hega video ndaigirie atĩrĩrĩ, kũrĩa ngoragwo UK nĩ ngoragwo na kamũgũnda ga 20 by 20 meters na racia rĩ ndagethire apo ithano mwaka ũyũ tũhana atĩa apo ici ciciarĩte hau ikagwa cigwĩte mũtĩ ũcio ndũrahota gũkua apo icio ũwĩgĩthĩ. Ndĩna mbica yao nĩ ngwĩkĩra hau nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ. Do you know me? Yes, Baba. They're in the ground. Yeah, that's fine. Yeah. I want them to come up. I don't want them to go down. Nwanyita atirere mwako last diarusire hope. No mwako ũyũ rĩ is overflowing. Yes. Ungĩenda kuga atirere muthuri tiga kumena mutumia ũcio waku tondũ ndarĩ na kĩndũ. Mutumia tiga kumena muthuri ũyũ waku mwaka ũyũ kana mweri ũyũ ndarĩ na kĩndũ tondũ Ngai nĩwe ũĩ mũthenya wa mũndũ na Ngai nĩwe ũĩ rĩrĩa agakũrathima. Kana njuge Tatriza wa Zebedi, Ngai nĩwe ũĩ mathĩna manyu rĩrĩa akamanina. Ũguo eterera hau. As long as wĩna wendo wĩnaguo kuma kwĩ mũthuri waku, as long as ndũrahũhwo nĩ raki mwĩnayo for that time. Na hena vision, na hena vision, God change. Ngai nĩ acenjagia mũtũrĩre. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩmũmĩrĩria nakĩo mũtigakue ngoro and work hard. You have to work hard. Rĩu rĩ mũtingĩikara hau ũtakũruta wĩra mũgĩciria kwĩna ũndũ gũcenjia. You have to work hard na ũrĩa mũtangĩhota God is going to come and manifest. Koguo kĩo kĩa muoyo mũrĩ andũ arathime
Ngai witũ mwĩke wega. So nĩ Amwende twakena mũno. amũtuge. Twakena mũno. Twakena mũno nĩ gũtũ encourage ũmũthĩ gwa kiugo Amen. kĩa muoyo. Nĩ ngenaga rĩrĩa ũroka onani ũgakĩni encourage. Nĩguo. Na ũkenda kwĩra andũ atĩ kĩhiko nĩ gĩtũraga. Kĩhiko nĩ gĩtũraga. Na ciana nĩ itũraga na mũthuri na mũtumia nĩ matũraga. Nĩ matũranagia. Me thĩinĩ wa Mwathani. No ihiko nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Mĩciĩ nĩ wĩra. You have to work on it. Yeah. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ ti witũ na ti my sister. Nĩma. Ona niĩ ndirĩ brother yake. Ndiarĩ wao. Nĩ gũcemania twacemanirie tũkĩgĩa na kaũndũ getagwo wendo. Wendo ũcio no mũhaka ũrĩmĩrwo. Wanyita. Koguo marriage is work. Work on it. Na mwana wa mĩaka nĩ gũthakara. Mwacio kũmũige Ngai mbere, akorwo harĩa mbere, maũndũ mothe nĩ megũthakara. Amũthakarĩrie mũtũrĩre, amũthakarĩrie mĩciĩ yanyu, kĩhiko, ciana, maũndũ mothe, tondũ nĩ Ngai mwega na aratwĩra mĩbango ĩrĩa nayo nĩ mĩega mũtũrĩre-inĩ witũ. And nĩ ya gũtũtheremia, nĩ ya gũtwĩka maũndũ mega nginyagia tũgacĩre thĩinĩ wake. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na ndĩmwĩre kũgĩa na family time ni very important. Spendagai mahinda kũhoya hamwe, gũkorwo mwĩ hamwe, kũbanga maũndũ mwĩ hamwe, gwĩcirania, kwendana, gwĩciragia mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ mega, kũmũhoera maũndũ mega na gũkorwo ũkĩmũiga mbere. And when you do that, mũtũrĩre nĩ ũgũthakara. It's a good word. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwenda. Amen. Aramũhingũrĩra mĩrango yothe ĩrĩa ĩtahingũkĩte. Amen. Na Ngai tuge ta rwĩmbo rũrĩa Ngai ndagaikare mũno. Egũikara. Okay, nawe ũkorwo mwĩtĩkĩtie na ũkorwo mwetereire. Ndũka diverge nĩgetha rĩrĩa Ngai egũkorwo agĩũka rĩ agũkore hau ũmweterere. Ũmwetereire Mwathani arogocwo. Koguo tu subscribe rei wĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra YouTube-inĩ. Like our video. Follow us, subscribers, nĩ twĩ Facebook-inĩ, twĩ TikTok-inĩ, twĩ social, twĩ Instagram-inĩ. Koguo Ngai witũ amũrathime. Tũtirehaga ndagĩka nyingĩ no ngatatha ũmũthĩ twarehe na mũthuri ũyũ wakwa. Ndehaga ndagĩka 10 atĩ no ũige hau ũgĩthambia indo ndagĩka 10 kiugo kĩa muoyo ũgĩthikĩrĩrie na gĩkorwo gĩgĩa kũrathima. So Ngai witũ amwende na Ngai witũ aromũrathima. Amen. Penda nyinyi sana. Kaeni ndani ya Bwana. Amen. God bless.